Thabarĩ-inĩ yake matũra-inĩ ma Kiambaa, Kawaida, Banana, Wangige na Ndenderu kaunti-inĩ ya Kiambu, munini wa President William Ruto ahinyĩrĩirie ndereti ya mũrũgamo wake ũrĩa arauga nĩ wa gũtetera andũ a thĩ. Mahasla hawana biashara na vita. Mahasla wako na kazi ngumu ya kujitafutia. Hawana time ya kwenda kupigana. Wako na time ya kusukuma hustle yao. Ruto ugĩte gĩtũmi kĩmwe gĩa kũhũra mũbango wake kiumanĩte na andũ amwe arĩa matarenda thayũ bũrũri-inĩ mĩcemanio yake na atwarithia a nduthi hamwe na matereba matatũ akĩũria mũingĩ kũiga thayũ ona mbũkĩrĩra igĩakagĩrĩria. Kwa hivyo nawauliza vijana wa Kenya na nawauliza viongozi wale wanatumia pesa kidogo eti kupanga vijana walete fujo. Mimi nataka niwaambie nyinyi ambao mnapanga eti kulipa vijana wafanye fujo na hamujalete bibi zenu na mujalete watoto wenu, kuna Mungu mbinguni. Mimi nataka niwaambie hasira ya Mungu iko juu yenu. Ona thengia ya President Uhuru Kenyatta kwaga wĩhokeku na munini wake, Ruto ahinyĩrĩirie ndũgũ yake na President no mata akiuga nowe mũrata wa hakuhĩ warũgamire na President rĩrĩa abataraga kĩande gĩa kũrĩrĩra. Ni nani alisimama na Uhuru Kenyatta? Mimi nilisimama na yeye. Na Waswahili wanasema akufaae kwa dhiki huyo ndio rafiki yako my friend. Icira-inĩ rĩake Kiambu, Ruto umagarĩtio nĩ seneta wa Murang'a Kang'ata ũrĩa wĩrĩgĩte gũtunywo gĩturwa kĩa mũhiũrĩ mũcari bunge-inĩ ya Senate nĩ kĩama kĩa Jubilee. Sisi hii mambo ya kuvuta kazi watu wa Mount Kenya imeanza wakati yule mtu akitendawili ameingiza mguu katika serikali. Sasa nimuuliza swali, akiingiza miguu yote mbili kama president, si tumeisha? Thutha wa bunge ya mwaho wa Ruto kwandĩkĩra munene wa borithi makiuga atĩ munini wa president araheo arangĩri a kũigana na mĩcemanio yake ndĩrĩ na ũgitĩri ũratwarana na gĩturwa gĩake. Ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ ũgacĩrithĩtio mĩcemanio-inĩ yake yothe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.